itura riu ni maretikire mbu na ihenya na kugeria kuhoria mwaki ucio uria urathemaga na ihenya na gucungireria andu gwithara micini yao. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyekana ona muigana wa hathara iri andu mathiete no ureciririo ni mamilioni ma mbeca, ona gutuika gutire riboti ginyaniru iri irarekererio kuringana na kana iri irarekererio igimainie na kihumo kia mwaki ucio. Kiama gia kurugamirira mathibitari ma andu kiumbe maturaini na matauni-ini RUFA ni kiheanite mukana wa thiku 14 kuri ruhonge rwa SHA gukorwo marekereirie thirĩ wa NHIF kuriha gicunjĩ kia 50 gia thirĩ wa ciringi bilioni 43 wa SHA gatagati ka mangi. Kwaga ũguo mathibitari maingi matahwo kana mahingwo kuona matire na mbeca cia kumarugamirira mihango-ini yao ya oro muthenya. Reke tuthikiririe miario ya amwe ya atongoria a RUFA. Because of the ongoing challenges that hospitals and patients are going through in the health sector in Kenya. And today on 5th of September 2025, we would like to also let the nation know that hospitals are in crisis, patients are having difficulties in many hospitals, and that unless something changes very quickly, just like we have seen in the construction industry, where auctions and defaulting on loans and closure, also in the health sector, we are now at a situation where in the next few months, by the end of this year, if nothing changes, a lot of the hospitals that you see in your neighborhood will not be existing anymore, and Kenyan patients will be struggling to get access to healthcare. Because of this, we as the Rural Urban Private Hospital Association, representing over 700 healthcare facilities in Kenya, hereby today issue a 14-day go-slow notice to the Social Health Authority. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. So our demands are the following. Number one, that the Social Health Authority immediately settles all outstanding NHIF liabilities in line with the President's directive of 5th of March. Number two, that the Social Health Authority pays at least 50% of the outstanding 43 billion SHA liabilities within the next 14 days. Number three, that the Social Health Authority activates a clarification mechanism in the SHA portal to enable all facilities in Kenya, public, private, faith-based facilities, to resubmit valid but rejected claims. Number four, we ask the Cabinet Secretary, Ministry of Health, in conjunction with the Chief Justice of the Republic, to immediately constitute the Dispute Resolution Tribunal according to the SHE Act to oversee the suspension, downgrading, and investigation of healthcare facilities. Transparent. Tugitigana na icio ni ati aciari na arata a ciana iria ciakuire mutino-ini wa mwaki wa thukuru wa Hillside mwena wa Endarasha
kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matabanirie igongona rĩa gũciririkana gũkũ makĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana ici nĩ kĩonekana, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrĩa rĩrahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo tũthikĩrĩrie mĩario ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũu. So maybe at this point, even as we welcome any other people, I want to invite a few of our religious leaders just to say a word. You may quote scripture, but just a word of consolation, a word of comfort. Please, where do we start? Pastor Purity, you're there. Please take 3 minutes so that we allow other things to happen and we don't go too long. Good afternoon once more. Mie nilisema ni Purity. Poreni sana, tuko pamoja nanyi, na pia wakati wowote mkituhitaji tupo. Kama jamii ya makanisa tumeunganisha hapa mpaka ndugu zetu wa Islam, na tuko pamoja nanyi, na tumesikia mambo yote na mahitaji yenu, na sauti yenu itasikika. Tukiwa pamoja, tukishikana, sauti yenu itasikika. Tumesikia vizuri pia mkubwa wetu Bishop Muheria pia ni mmoja wetu, na yeye pia ni kiongozi wetu, na tuko pamoja, na ndiposa tuko mahali hapa, hatujawasahau. Na kila wakati wowote mkituhitaji kwa hitaji lolote, jamii ya kanisa imo pamoja nanyi. Nitazungumza kidogo tu kwa kifupi, na kuna maandiko katika Biblia inasema ya kwamba katika maandiko ya 1 Samuel 30 mstari wa 8, Biblia imesema ya kwamba tunamuona hapa theme ni you shall recover all. Bwana asifiwe. You shall recover all. Tunaona hapa Amalekite venye kulikuwa wakati huo, vitu vyote vilishotwa, vitu vyote vikaenda, lakini Daudi alifuatilia kabisa, kama vile wazazi wameamua kufuatilia mambo ya watoto wao na haki itendeke. Na Daudi vitu vilivyoshotwa vyote aliamua kufuatilia, na akapatikana mpaka watoto wake, mpaka bibi yake pia alikuwa pia yeye hajanusurika, alikuwa pia yeye mambo yake yameshotwa, vitu vyake vyote vilikuwa vimeshotwa pia, lakini alifuatilia. Lakini sasa jambo moja, alilia. Kuna watu walilia, Biblia inasema walilia mpaka wakaisha nguvu ya kulia. Na pia tunaona wazazi hapa pia wao wamelia mpaka wamekosa nguvu. Hakuna mtu mwenye amelia mwaka mzima anaweza pata nguvu ya kulia. Wamelia ya kutosha, na ndiposa tumeamua pia sisi kuungana nanyi ndio haki yenu itendeke. Na sasa kuna kitu Daudi alisema, alipata nguvu sababu ya Mungu. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, alimgeukia Mungu. Jambo la tatu, alijua yeye ndio tegemeo, hakuna lingine. Yeye ndiye alikuwa tegemeo. Kama vile tumeona wazazi hapa ndio tegemeo. Tumemwona huyu mlembo anasema alikuwa anasingizia wazazi sababu alikuwa anajua ndio wako na tegemeo. Sasa alienda na hiyo nguvu, Daudi ndio afuatilie hayo mambo yote. Na sasa tunaona ya kwamba alipofuatilia alizipata zile vitu vyote vilikuwa zimeshotwa, akazipata. Biblia inasema ya kwamba David recovered all. Na sasa tungekuwa nanyi hata siku ya leo, you shall recover all. Na tunaona hapa na nĩ tũgũkĩhoera bamĩrĩ icio cigĩthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya rĩrĩ maragĩthiĩ na mbere na igongona rĩu rĩa kũririkana ciana iria ciahurũkire, na twĩhoke atĩ thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria kĩhoto kĩao. Reke tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Kambuni ya Pwani Oils nĩ rũgũrĩtie maguta ma kwĩhaka mũthemba wa sawa ma ithimi itiganĩte kũringana na mũhuko
wa mũgũri. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ũthondeki wa indo ngũrani iria nĩ hamwe na maguta ma gũkama ma Sawa, thabuni wa gwĩthamba gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Reke twamũkĩre riboti ĩyo tole maũndũ mekũhanĩkĩte hau gabere. The new extension in the Sawa personal care category, the Sawa lotion. The Sawa lotion comes to the market with 3 distinct and unique features that are completely different in answering the consumer needs that we have been doing research on over the last 24 months. The journey of creating the Sawa brand in the extension of personal care from the original soap that was launched back in 2008 to today has led to the Sawa hand wash, the Sawa body wash, the Sawa milking jelly, and then the Sawa petroleum jelly, and now the Sawa lotion. The process started about 24 months ago when we realized that the lotion market is a growing market. At the current 2024 data, the market is about an 8 billion shilling market in Kenya. And we anticipate that over a next 5-year period, we anticipate this market to become a 20 billion shilling market with a year-on-year growth of about 16%. And we wanted to play a part. But because Pwani is a business that innovates, that understands consumers and consumer needs, we couldn't just create a lotion and take it to market. And therefore, we had to do a lot of research. We went back into research and development. We worked with research agencies and development agencies, product development agencies in China, in India, in Dubai, and eventually came with 3 distinct features that we launched today in our Sawa lotion. Firstly, we talk about 72-hour moisturization. In 72-hour moisturization, there is an ingredient in our product that opens the skin pores and improves the absorption of the lotion 22 times more than any other product in the market. What that means is that the moisturization impact of our product is significantly more than any other product in the market currently. The second is all the products in the market today, in terms of competitor brands, have a top lid, and for you to discharge lotion, you have to turn it around 180 degrees for the bottle and then squeeze that bottle, and therefore the issue becomes the portion control. With portion control comes the challenge of removing or under removing the product, and then that leads to another challenge of wanting to open the whole lid and then wanting to remove or put back some of that lotion. We found a solution in that by providing a cap that you don't need to turn the bottle 180 degrees, you only turn it 90 degrees, and because you turn it 90 degrees, we remove the factor of gravity, and therefore your pressure from the hand is sufficient to control your flow into your hand for the lotion. Portion control then solves the problem of over or under spurting from a lotion bottle. The third important change we made is the consistency and the viscosity of the lotion itself, the texture of the lotion itself. The texture is fantastic. The moment you apply, it doesn't give you the oiliness or the whiteness, and it's easy to apply. And it gets absorbed because of the 72-hour hydration ingredients, it gets absorbed into your skin very, very quickly. Therefore, you feel the hydration, but you don't feel the stickiness or the oiliness. Gikundi kia bunge na muingi kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mokireire andu aria makoretwo makiendekithia kuninwo gwa kigina kia ukuria wa matura NGCDF, makiuga ni andu eyendi amu kigina kiu ni gikoretwo na umithio icigo-ini citiganite cia ubunge. Toria turamenyirio thiini wa riboti ino ni Matthew Ndung'u. Mendekithia makunina kigina gya ukuria wa matura NGCDF no mathiete na mbere na gutumura urugari matura-ini. Abunge na muingiru magiukire aria makoretwo makienda kigina giki kunino. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwaranĩria na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, mũingĩ wa mwena ũyũ na abunge maugĩte kura ya maoni itabanio gũtuithania ndũgamano ĩno.
Abunge Gabriel Kagobe na Muruna wa Ruiru Simon King'ara maugite waki wa mathukuru bothiti cia borithi hamwe na tabari ingi itingikinyanira kigina giki kingeni ino. Hena undu umete wa kwenda kugeria kuhura mbeca iria ciheanagwo cia guteithia matura nicio NGCDF na andu magathi igoti-ini na maundu makaingira no ngitwiria muno andu aria othe mathiite igoti-ini hatiri mundu wina mwana macinani andu acio ingi mathomithagiria ciana ciao private na ona angi matie na ciana mena cio uguo ni guthukiria marathukiria andu aria mena unyihu wa mapato na ithuĩ turokire turoria aikari a guku na matura mothe bururi mugima turoria tureka public participation turoria murona atia uhoro wigie CDF andu othe gutari mundu ona umwe wakararirie makiuga CDF ikare tondu ni mamionaga na ni njui ona guku uguo turi ni murona wira mawiko make ma CDF na kigina kiu kina bata muno nikio kiraturihira ciana citu basari nikio kiraka mathukuru nikio kireka maundu maria mangi mothe gwakira post cia borithi no kio kirahuthuka koguo kingihitia gitinio ithu turi ikariaga tundu ni tukuhinyirika muno mwena wa mathukuru. O mubunge Kagobe ni ahinyiriire gicigo gia Kiambu kiheo gitio kumana na wingi wake wa andu no tonga. Rĩu andũ gũkũ makĩng'wathana kũu ũhoro wa Kiambu no ngĩheo gĩtĩo kĩa metha-inĩ na to rĩu gũthiĩ na mbere ona thirikari iria ciothe cigoka gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũtarĩ metha-inĩ atĩ andũ magĩthiĩ atĩ gwagĩkaragwo nĩ andũ a Mombatha na kũrĩa kũngĩ andũ a Western atĩ magaikara thĩ ithuĩ Kiambu twatigwo tũrĩkorwo twĩ metha-inĩ na no nginya tũheo gĩtĩo gĩa gũkorwo tũrĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Aikari a matura ma Karesheni na Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu no gĩkeno na ndũhiũ thutha wa barabara yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene kwa mĩaka mĩingĩ gwĩkĩrwo kabro. Ĩno nĩ rungu rwa mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru ta ũrĩa twamenyithio nĩ Njaũ wa Kĩnuthia. Barabara ya Karesheni gũthiĩ Kahuru Kabete ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thutha wa kĩrĩro kĩa aikari kĩa mĩaka mĩingĩ kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara ĩyo. Barabara ĩyo ĩgĩkĩrwo cabros ũndũ ũrĩa ũkũnina thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera. Nĩratwĩkĩrĩra rami tũtigũcoka gũtuĩkĩrwo nĩ ndoro ona no tũkũhehe gacĩra ke hau kena ndoro nyingĩ mũno tũtarahota kwambatĩra kuoira ũtwĩkĩrĩre onako no tũgũcokia ngatho na wĩra ũcio ũraruta nĩ mwega. Njĩra ĩno nĩ ta ithuĩ twamĩhingũrire na mũthee witũ tene ndĩageragwo nĩ ngari tũgĩkĩmĩhingũra na rĩu ĩgĩtũrĩte gĩtũgiĩte no rĩu nĩ tũgwĩciria yarĩkĩrĩra biũ tũtigathĩnĩka rĩngĩ. Tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru kũrĩa akinyĩrĩirie barabara ciothe iria irĩ rungu rwa thirikari nene gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciathondekwo wega nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Mũkĩnjagũra twarĩ na bara ithatũ cia rami ya 118 ya 119 na ya kuma Gĩtaro gũthiĩ Ndenderu. Nĩ makatima ũmũthĩ ũyũ ngĩaria na inyuĩ bara ĩkoniĩ national government bara yothe ĩngoniĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ na rami. Nĩ magatima na ndauga ũguo tondũ ĩrĩa yatigarĩte ya gathiga nayo ndĩrathi ndĩrakora president witũ William Samoei Ruto na ahe bara ĩyo na ĩrathondekwo. Kũringana na wa Macukuru gĩcigo gĩa Kabete kĩrakoretwo gĩtigĩtwo na thutha harĩ waki wa mabarabara ĩndĩ rĩu gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa barabara nĩ irĩkĩtie gwakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũcio nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ mambĩrĩirie gwaka nginyagia barabara nini iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo mũingĩ wothe wa Kabete ũgunĩke. Ndĩrakora William Samoei Ruto rĩngĩ rĩu nĩ aheire bara ya Mararo andũ a Mararo mwĩkuo ĩthondekwo rĩkarĩ yathondekwo bara ĩyo nĩ ndĩraheirwo nĩ president witũ ĩthondekwo. Icio imwe ici mũrona ngĩthondeka nĩ cia county government koguo ndĩrathi ngahoya county government ĩkahe rũtha ngathondeka bara ĩrĩkũ na ndĩna ma taũni ndĩrathekĩrire ya Kavoi nĩ ndekĩire kabro nĩ ngwĩkĩra Maina Road nĩ ndĩrekĩire ya gũthiĩ Ngure primary Nĩ augĩte nĩ akoretwo akĩaranĩria na ũtongoria wa thirikari ya Kiambu mbere ya gũkinyanĩria tabarĩra icio nĩguo gũtikagĩe na ngarari.
Mwena-inĩ wao aikari makiremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao gũkũ magĩtarĩria ruo na mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa marakoretwo nayo. Tukenete muno nĩ gwĩkĩrĩrwo kamburo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, ona tũthurĩte ambunge ingĩ mũno na tũtirĩ tuona twĩkĩrĩirwo kamburo ta ici, na nĩ tũraigua nĩ igũthianga. Ngai wa muoyo arathime wa macukuru na amuongerere, nĩ tũramũhe tamu ĩngĩ nĩ tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wa andũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũgĩa na wũigĩrĩrĩki magĩtungatĩra mũingĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ spika wa mbunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi, akiuga kĩrĩa kĩrĩ na bata ihinda rĩrĩ nĩ kũhingia wĩra o ũrĩa mũndũ athurĩirwo nĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wainaina wakĩaria na riboti ĩno. Rĩrĩ tigarĩte o mĩaka ĩrĩ atongoria macoke kũrĩ mũingĩ kũhoya kura gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atongoria nĩ mahinyĩrĩirio gũtungatĩra mũingĩ. Spika wa mbunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte ũndũ wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ o mũndũ kũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo, kuona wĩra wa mũndũ nĩguo ũgathũrimwo nĩ mũingĩ. It is good to acknowledge God. It's good to come and say thank you to him. And he likes people who say thanks. That's why he gave the story of the 10 lepers. Thank you because we want to thank God because through you, through your leadership, Your Excellency, your light have shown to all of us. You have transformed this county and you are very focused. Mũteti orĩtie maabitha thirikari kwĩrutĩra gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na kũheana ndũmĩrĩri njega cia thirikari matũũra-inĩ. We are a blessed county. And I think out of the last 8 years, the 3 years of this that county government of Kirinyaga has been the best year of this in the history of devolution of Kirinyaga. So I want to thank you all. Ihinda rĩu Mũteti nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũkinyanĩirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ thirikari ya kaunti hamwe na mbunge, akiuga mũingĩ ũrenda o maũndũ ma ũthii wa na mbere. You people, you are the right of the people of Kirinyaga. And our great responsibility is to be the right in their lives so that at the end of the 5 years, we will not be remembered because of the position we held, we will be remembered for the transformation that we made to make sure that Kirinyaga is a model county. Rĩtana rĩrĩkinyĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana Wachira Gĩthanda, akiuga ũtongoria mwega nĩ ũtheri mwega kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wakĩarie. President William Ruto rĩu nĩ orĩtio kũheana ũtheri igũrũ rĩgiĩ bara ya kũhũrana na ciĩko cia ungumania makĩria rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Rũhonge rũrũ rũkoretwo kana rũkĩorotwo kumana na maroro ma ciĩko ici nĩ mĩario ya mũtabania mũnene wa kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ Captain Kũng'ũ Mũigai ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gĩbũrũri rwa ũndũire, ũrĩa ũtarĩte atĩ ciĩko ici nĩ iracũngĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩhakwo ndoro. Akiuga nĩ ekũrũa na ungumania na nĩ ekũrũa na ungumania kinya magoti-inĩ, nĩ aragwetire ũguo we mwenyewe. Njuge atĩrĩrĩ, bara ya ungumania rĩ ndĩngĩhotanwo angĩkorwo rũhonge rwa judiciary nĩ corrupt. Tondũ kana thigari nĩ irute wĩra kana prosecutor nĩ arute wĩra, angĩkorwo majaji nĩ corrupt, gũtirĩ handũ tũgũtwara ũhoro ũcio. Na niĩ ndigũtigana na ũhoro ũyũ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie, niĩ mĩaka ĩyo njikarĩte mĩaka 32 nĩ nyonete andũ magĩkua, amwe magũaga igoti-inĩ magakua. Tondũ ta rĩu niĩ thirĩ wakwa 1995 baba nĩ etĩkĩrire akiuga milioni ici 9 nĩ ngũrĩha milioni 6 icio ciatigara ndĩhe next year. No baba agĩkua atarĩhĩte. Thegi nĩ yandĩkire marũa ĩkiuga mwarĩha milioni 9 ciatigara 3. Baba akua maitũ akĩmandĩkĩra thutha wa mĩeri 4 akĩmera he ithabu rĩanyu ndĩmũrĩhe. Thutha wa mĩeri 4 thegi atwandĩkĩire atĩ thirĩ nĩ waima milioni 3 na 400 wathiĩ milioni 44.
na makianirira indo citu riu thiri kuma milioni 3 kinya 44 ri thini wa mieri ina ri viu kiu ni kihoto nie no njugire njire president ogo ni kwenda kunina ungumania Kenya ambiririe na judiciary tondu judiciary ingirungwo andu aya angi othe ni mekurungika na uguo niguo maundu maikaire gukinyiria hau uguo mwiroreri wa Kameme TV no turagithie na mbere na kurumanira na riboti citiganite iria cira maundu maria maragithie na mbere guko bururi-ini ni tugukorwo tugicithagathaga na wona ciahanda thaa imwe ni tugukorwo tugicemania haha mitambo-ini ngikumenyithia uria bururi wa tinda ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuma na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira cio tucemania ciahanda thaa imwe tindia wega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngonjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama akamuita